Watho wa President Uhuru Kenyatta ugiite bururi wa Kenya ni utacukitie makinya maria maigeniru hongerwa ugima wa mwiri theini wa the makurigiriria na oho kwihariria kungethanira na murimu wa coronavirus. Kamiti ya mwanya iria yobito iri na andu 18 kuma honge cia ugima wa mwiri ministry cia maundu maja ya bururi ukui ugitiri na ukinyaniria. There is an executive order that I have signed today which I expect you to begin implementing immediately, so that we can ensure that our Kenyans and our people generally are safe from this pending problem. This committee is going to make sure that everything possible is done to make sure that Kenyans are safe. And that's the end, that's the end result. Thibitari ya Bagathi niyo yamuritwo ta ceceni ya kibururi na watho wa President ugiite ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja ciũkĩte ibatiĩ gũkorwo iharĩrĩkĩte ũndũ ĩngĩamũkĩra arwaru. Ceceni ingĩ ibatiĩ gũkorwo thibitari-inĩ cia level 5 na cia rifaro guothe bũrũri-inĩ. There are 12 level 5 hospitals spread around all over the country, and the beauty of the level 5 hospitals is a lot of them have got good capacity and capability. Serikali tuko tayari. Tumekuwa tukichipanga hata kwa baraza la mawaziri vile mheshimiwa anatuelekeza, tunaendelea kujipanga. Nataka kuambia wananchi, don't panic. Mamwe mama wira maria mehokeirwo kamitino ni hamwe na gukinyaniria mifango ya kugitira na kungethanira na coronavirus, gutigirira arigitani mani na umenyo wa guthima na guthondekana, kugacirithia mihang’o ya guthurima andu aria maraingira bururi-ini, na gutigirira thibitari-ini ciothe ni kwariririo kundu gwa keheri-ini kuria arwaru mangirigitirwo. Rere a Kenya monanitie kwaga kuiganira na uria uhoro wegie kugitira murimu wa coronavirus urarumbuyo, thirikari ihinyiriirie ni ihariirie kuigana na hatiri na gitumi gia gwitigira. Ngiribotera Inoro TV, ndetwerekwa ni Wangui wa Mwangi.